Wamelemewa, wamedanganywa na wengine pia wamepoteza maisha yao. Andũ a Ministry of Lands ri mari ona uigiririku wa kuigana ni maguthikagiriria gai thirikari manetuteithia andu aitu netwathira. Mieri 3 area President Kenyatta agathikire uheani wa title kuri Amemba Thuita Embakasi Ranching ni meinekire na ikauna na gugicirio kionia kijira riu kamwene ni kaugwati ni kogashoneirie. In this land there is no vacuum, we are there. Yes. And we want it in a week's time. We want it. And we will now start doing our other mipangos. Hii mipango yao hatuitaki. Ikundi igere riu ikionekana kwihanda kung'ethanira kimwe gikuruhania aigithirie Americanite nio abiria a Thuita ino magitongorio ni muikariri giti Sami Kimani Kong'o nakio kiria kingi gikuruhania aria mendeirio riera na aria rikirathana rigithoma matuire mihari-ini ya kumatha uteithio. Sasa nifanyaje? Ukiambiwa nenda kuja kesho kuja nini na mwili nakataa, nitafanya nini? Na tondu kwirirwo ti kuneo Kimani Kong'o riu na gikundi giake ni mehitite karotho wa birigoti taitu ikuheanwo ukirikana kamiti iria yehokeirwo mihang'o ino rungu rwa mutabania wa mihang'o ministry ya migunda Gideon Mung'aro ni maikirio muhuko ni arugamiriri matigirwo iturwa-ini tho wa gikukia muikarigiti wa hau kabere Mwangi Thuita. Riu me mugunda-ini makiwendia na nderwo kuoneka maundu na Wanjiru na riu me mugunda-ini ri na ithuĩ twarĩte raini gũkũ na tweteire mabu yao turorerwo ri ni wona kuria mari mĩaka ĩyo yothe mugunda ũcio wakwa ndũrĩ wendi wahutio ni mundu na ndagurie kwi mundu toyo na akiriha wabici 6,000. Wengine ni wakubwa wa serikali, tuna hata magavana hapa, tuna wengine former DCs, former provincial commissioners, former commissioner of police, tuko nao hapa. Atongoria aya aria matanyihire 12 makirikana makoretwo makihuthira wara na kiriganiro kia aigithia akoro na aria matari na uhoti. Ikwa muhiano gukirikana maraiukia maratathi ma aria akoro na gucoka kumahe mangi na riria macoka makero matingihe utungata matari na marua maria magiriire na kumanagia na hau migunda yao ikanirirwo. Giki ni kimwe gia kiea kia muthe Joyfrey Mwangi kuria kia kiria ari na maratathi na egurire we mwene no kwa ndagika ino kiendeirio na gigako ni mundu atoi endeirio no na njira iriku. Joyfrey Mwangi kuria ni umwe wa aria migunda yao yendeirio andu matoikaine. Mugunda ucio umuthi tinie njakite wakitwo ni andu angi na nyumba imwe ni ya ihiga na njukite guku kwa Embakasi cira ihinda iraihu muno kindu ta miaka 2 no riria kurokire kuheanwo pass numbers ri ni ndiraimirwo. Mukana wa President Kenyatta ruo kionekana kunyororio na riu aigithia matiwe marore nako amwona mikana manarutiro riria makinyira kihoto. Ngiribotera Kameme TV, retwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.